Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ, ndicenjetie marĩtwa makwa nĩ Gaturu wa Njeri. Ikereka rĩa mwanya rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ rĩrĩa rĩtũrehete kũndũ kũretwo Mũiga. Mũiga nderwo nĩ gatagatĩ ga taũni ĩrĩa ĩ gatagatĩ ka Nyahururu na mwena wa Nyĩrĩ. Ũguo nĩ kuga andũ a Nyĩrĩ wa Kĩawa na wa Kĩamaitũ. Ngwĩhoka ndihĩtĩtie ngeithi icio. Tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ngakũririkania nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩtũrehagĩra njorua arĩa nĩ njamba na ngũthi cia rũrĩrĩ, andũ mekĩte maũndũ ma mwanya. Haha ndũgamĩte nĩ mũkawa, nĩ bara ĩthiĩte mũkawa-inĩ wa The Ark. Nĩ kũrĩa Queen Elizabeth acerete. Ũguo nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩyonera twĩ mwena ũyũ wa Mũiga. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũke tabarĩra-inĩ ya mathaga ma rũrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ Wakũrũ kana Cikũ Kahoi. Mũndũ ũrĩa wanatiganĩria maũndũ manene, maũndũ maingĩ agatua matua ma kuma mabũrũri ma nja thengia wa ngoga na maũndũ marĩa ahetwo agacoka gũkũ bũrũri-inĩ kũrora andũ akũrũ. Hatarĩ ũndũ ta nganja, niĩ gũkũ ndakwĩra ndĩ mũgeni, ngũhũpu nĩ anjetereire handũ tũngĩcemania nĩguo acoke atũmenyithie makĩria marĩa me mbere itũ. Twende kazi, ndĩrenda tũkorwo tũgĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, tũkorwo tũkĩmenya kana nĩ tũkũmuona, ĩ tũtigakĩũrĩre gũkũ Mũiga. Tabarĩra nĩ mathaga ma rũrĩrĩ, tũmũhumbe ngoma. Kũhana atĩa? Wega mũno. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndakorwo hĩndĩ ndakinya aya mwĩ hamwe. Wetagwo Mũrĩ ega? Rachel. Ĩĩ. Ũyũ nĩ my brother, etagwo Ĩĩ. Mũtitũ. Ehe. Ĩĩ. Nice. Mũiga-rĩ, nĩ rĩa mbere gũkinya. Wow. Ona nĩ nyuma na ihoru nĩguo ndikahane ta ngũra. Ehe, na heho ĩno. Na heho ĩno nĩ wega ndikĩ kana ndakora mũgĩthungumtha haha kana mũgwĩkaga Ĩto atĩa. kũnjogotha makũnjogothaga. Ehe. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ, no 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 mehemehe. Ĩĩ. Cia taũni. Haha rĩ, twĩ Mũiga taũni. Aha. Haha hetagwo Mũgumo-inĩ. Aha. Mũiga Mũgumo-inĩ Inn. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ĩĩ. Na my brother no ũkoragwo kuo. Rĩu rĩu mwĩ mwĩ epi ĩtagwo epi. Ya Mũiga. Epicenter. Epicenter. Ya Mũiga. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ũngiuga ũngiuga Mũiga Mũgumo-inĩ rĩu nĩ kwamenyeka kũrĩa ũrĩ. Nĩ twamenyeka kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ. Cikũ Kahoi. Rĩu mbere ona tũthiĩte na mbere rĩ. No ngwĩciria ũkũnjĩta? Ĩĩ no ngũgwĩta, ngwĩciria no tũmuohore nĩguo ndaigua he thamaki ĩkũrĩagwo. Ĩĩ, sawa sawa, thengiũ mũno. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ rĩ, mbere ya ona tũthiĩte na mbere tondũ nĩ watwĩra twĩ epicenter rĩ. No menya ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũico. Andũ aingĩ makũĩ Cikũ Kahoi. Niĩ njũĩ manjũĩ Wanjikũ andũ akũrũ. Ĩĩ, na Cikũ Kahoi. Ndĩrenda ũtwĩre marĩtwa maku. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ Kairũ. Gũkũ tũrĩ nĩkuo mũciĩ kana? Gũkũ tũrĩ nĩkuo mũciĩ. Ĩĩ, no gũciarĩrwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Watuka na tukagĩa na mũciĩ kũrĩa aciari aitũ makĩte, makĩte, makĩte actually kũndũ gwĩtagwo Mũthũi-inĩ harĩa Kanyagia. Koguo maica-inĩ maku ma wĩ mwana ũkoretwo wĩ gũkũ? Ngoretwo ndĩ gũkũ. Gũthomera ũgũthomera o gũkũ kana? Ĩhĩ, thomeire thukuru ĩtagwo Teto Girls Primary School, which is it's a boarding school, na ngacoka ngathomera Othaya Girls na rĩu ngagĩthomera college Nairobi. No sana sana rĩu ndereirwo gũkũ. Rĩu koguo niĩ ndĩ ndĩ born Wĩ born no rererwa tao. No. Oh, ti born tao. Ti born tao, nĩ rererwo kũrererwo tao. tao. Ĩĩ. Kairũ arĩ ũ? Etagwo Herman Kairũ, nĩ ahurũkire 2018. Ahurũkire mweri 23 August, I mean June, no Kairũ arĩ councillor wa Kieni at some point. Koguo rĩ arĩ mũndũ Mũndũ arĩ wĩna mũteti igweta. arĩ na igweta. And no gradually ndagĩtigire akĩrekereria ciana ta kanini kega ciana ciake cithiĩ cigĩkaga maũndũ. Rĩu koguo rĩ na ithuĩ rĩu koguo niĩ ndĩ tumĩte mũciĩ wa andũ atongoria. Na nĩ ma tondũ ona ũtongoretie na njĩra mwanya. Ona Tumĩte ĩĩ. mũciĩ wa atongoria no niĩ ndirĩ mũteti. Rĩu niĩ ndĩ mwena wa humanitarian gũtungata andũ akũrũ na maũndũ macio mangĩ. No rĩu aciari akwa, my dad more or less and Na rĩu akanini kega who is my cousin. Oh. Rĩu acio nĩo rĩu nĩo teti. Nĩo nĩo ũng'ũ ya Muiga. Nawe ũgĩtua matua ndũgũthiĩ ũteti-inĩ. Anyway, tũtakinyĩte hau rĩ, gũkũ nĩkuo ũrutagĩra wĩra tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũgũcerere nĩ gũkorwo atĩ wĩna foundation ya kũrora andũ aya akũrũ na rũgano rwaku gũkorwo rũnenehete mũno makĩria. Obici ciaku ci gũkũ kana ci mwena ũrĩkũ? Wabici ci gũkũ Muiga, na gĩtũmi ngorwo Muiga rĩ, nĩkuo ndonire ndũĩ nĩkuo ndereirwo. Na ngĩona rĩu handũ ha gũthiĩ kũndũ kũnene nemagwo nĩ gũ travel rĩ, ngĩona reke nyambĩrĩrie Muiga. Ĩ tondũ kwĩragwo mũndũ ambagĩria kwao. Ngĩambĩrĩria Muiga nĩguo rĩu koguo rĩu gũkũ nĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩkomo Kĩawara, kũrĩ na Mboni, kũrĩ na kwa Benji, kũrĩ na kũrĩa kũngĩ kwĩna Ikumarĩ na Mahiga na kũu kũngĩ. No no korwo nĩ thiaga tũthiaga kũndũ kũngĩ ti niĩ, ithuĩ, tondũ rĩu nĩ niĩ ndambĩrĩirie no ndagĩire na andũ team ya kũruta wĩra nayo. Rĩu kũrĩa tũthiaga tũthiaga kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Kieni County, I mean Kieni constituency, no Nyeri County. Ta rĩu nĩ ngũthiĩ Kisii next month, nĩ ngũkorwo Kisii. Nĩ thiĩte Nanyuki, nĩ thiaga kũndũ kũingĩ, nĩ thiaga Kirinyaga. Koguo ti kaũndũ, wabici noyo tũigĩte gũkũ, no wĩra witũ ndũrĩ gũkũ, ũrĩ bũrũri-inĩ harĩa Ngai egũtũhotithia with resources. Tũngĩona resources cia gũthiĩ, tũkũhota gũthiĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ ngũkena mũno tũngĩthiĩ wabici nĩguo ngũhe ũkĩone wĩra ũrĩa tũrutaga na maũndũ marĩa mekagwo. Nice, ngwĩciria no tũgĩthiĩ. Na heho ĩno. Na heho ĩno gũkũ mũikaraga ũguo, by the way? Ĩĩ, nĩguo tũtũraga. Ndĩrakĩigua na ndige magũrũ nĩ hĩndĩ ndauma ngari. Ui, pole. Ĩno no ĩrutaga wĩra, by the way? Ai, ici rĩ nĩ kũhingũragwo no thaa 7. Ndĩrona ngĩrĩ ta supermarket ĩno ĩ haha, I mean nduka ĩno ĩ haha, nĩ maheaga indo. Nĩ ndĩmeraga mangombere indo na makangombera. Tondũ rĩmwe nĩ nguona atĩrĩrĩ, ndirĩ na irio, ndirĩ na andũ matirehete, nĩ nguona the best thing kaba njĩke atĩa. Na mena cama. Rĩu gũkũ nĩkuo? Wabici citũ ciĩ gũkũ. Ĩno nĩyo Purity Elderly Care Foundation. Purity nĩ rĩtwa rĩa mami, remember. Maitũ wa Purity. Njiru, my late mother. Purity Elderly Care Foundation, aka Wanjikũ wa andũ akũrũ. Ti kahoi ũrĩa. Ndinona handũ ha ciko kahoi. Hatirĩ kahoi harĩa, no nĩ kahoi na no wa kũhoya. Ĩĩ, no nĩ Wanjikũ wa andũ akũrũ. Then rĩu haha rĩ, haha nĩ twĩkagĩra hama kana tũgekĩra itĩ, andũ akũrũ magoka magaikara haha. Tũgeka kĩndũ gĩtagwo soup kitchen. Oh, nĩo arĩa angĩ mokaga rĩ, tũmaheagĩra irio haha nĩ ũndũ wa nĩ ũyũ andũ akũrũ na kana mũndũ anyway no nginya arĩbatara bata. Hau nĩma. Rĩu tũma nĩkĩo ndakire cioro ici, makahota gwĩteithĩria haha. Nĩkĩo hetagwo humanity, humility Humility. and dignity. Mwena ũcio ũngĩ nĩ dignity. Mwena ũrĩa nĩ dignity. Oh. So we are called dignity. So ĩtagwo HHD. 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 So Nice. Haya, sawa sawa. Ũkanguonia. Ĩno nĩyo wabici, wetagwo Kanyi. Oh, Mr. Kanyi. No, no ti Bana. secretary ũyũ. Kengũgeithia ũguo nĩ ndĩrarũma indathi. Kanyi ke indathi mandathi twaheo na hau ndĩrĩ kahoi ndĩrĩ na kũu thĩinĩ. Etagwo Kanyi, tũrutaga wĩra nake. So haha nĩho ũikaraga kana? Haha nĩ harĩ mũndũ ũikaraga haha, no tu harĩ kaũndũ ndĩ nako, koguo gũtirĩ mũndũ gũkũ ũmũthĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ kuo. Rĩu ĩno ĩtagwo humility wall, humanity wall. Humanity. Ũrĩa andũ mangĩmĩta wall of fame, ĩno ti wall of fame, ĩno nĩ humanity. Koguo ithuĩ tũtirĩ gwetha fame Kana ngumo. Kana ngumo. Rĩu ici nĩ articles iria ciothe ciapiĩte magathĩti-inĩ. Purity rĩ, nĩ ũrĩa mũtumia ũyũ ũrona haha mbica ĩno. O ĩno ĩ haha? Ĩno. O ĩno nĩ Ũcio ndamuona. Ũcio nĩ my late mom. Ũcio nĩ my late mom, nĩkĩo ndamĩtire Purity Elderly. Then the next dude is my late dad, etagwo Herman Kairu. Ĩ, ũrĩa ngũkwĩraga. Then that's in a nutshell, that's the humanity wall. Then twĩna humility wall. Oh, Nĩ ĩno. Humility. Ĩ, Oh, ĩno nĩ humility wall. Weka when you're serving humanity, you have to be humble, no nginya ũnyihe. Rĩu tũnyihaga na twanyiha rĩ, andũ magatũhe ngerenwa. Ĩno nĩ nguo ndehumbĩte ngĩthiĩ Switzerland. Kũgĩra ngerenwa. Ĩĩ. Ĩĩ, ngerenwa, nĩwamenya ngerenwa? Ĩĩ, ngerenwa na ngoga he thũmbĩ ĩho by the way wahumbirwo. Nĩ humbĩtwo ya thũmbĩ. Global. Tũhumbĩtwo tũhumbĩtwo thũmbĩ ta inyanya. Ĩĩ, ona ici no ingĩ thũmbĩ ci haha. Ĩĩ, nĩ ngũkwĩra ndĩ mũteng'eri. No rĩu nditeng'eraga, ti gũkũra. Ĩĩ, ici nĩ ngerenwa ingĩ. Nĩwona? Na medal cia gũteng'era. Ĩĩ, Hau hena thahabu. Oi. Ndirĩ faith. Faith no ũrakuire. Then ĩno nĩ humidity wall, no nginya tũkanyiha. Nĩ tũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga dignity wall. Rĩu nĩwona ĩna tho na ndũ na ndũ na ndũ. Tho ĩna ndiũĩ kũrĩa feet ĩrathire, no twĩna nginya rĩu nĩwona nginya dust coats cia kũruta mawĩra. Rĩu haha nĩho tũigagĩrĩra indo iria tũraheana. Rĩu thaa ici twĩna nguo. Rĩu nguo ici nĩ kũheo mũhetwo nĩ andũ Nĩ kũheo kana? tũhetwo nĩ andũ, tũgatwarĩra andũ akũrũ. Rĩu nona kwĩna maburana, rĩu hĩndĩ ya heho tuma tũtware ũmũthĩ. Rĩu tũmahe maburana maya, tũmahe nguo, rĩu tũheo nĩ andũ. Arabu tũigagĩrĩra irio haha, ta rĩu harĩa hena irio iria nĩ mbembe, hena mĩtu. Oh, ici ci makũnia nĩ mbembe. Nĩ mbembe, hena mboco, rĩu icio nĩcio tũmatwaragĩra. No tondũ ũnjĩtire kahoi rĩ, Nĩ tũhoyaga. Gaka gathandũkũ rĩ, no ũikie ta 5,000 haha. Haiya. Ũgaikia kĩndũ hau, nĩguo tũkahota gũtwarĩra andũ akũrũ. Rĩu mũndũ oka na kĩndũ agaikia hau? Ĩĩ, ũgaikia hau. Ĩĩ, na hau no ũikie. Ĩyo nĩ part of now the dignity war. Ĩĩ, belongs, ĩno ĩbelongĩte haha. Tondũ haha nĩ kũheana, nĩ kwĩrutĩra kũheana. Ĩĩ. Na rĩu tondũ ndaigua nĩ reception ũguo nĩ kuga hena wabici ĩngĩ ĩmwe rĩngĩ ũgũtwara? Hena wabici ĩngĩ rĩu nĩkuo ndĩrenda gũgũtwara. Nice. Kũrĩa ngũkuonia rĩu ngerenwa kũrĩa cirĩ. Aya. Rĩu rĩ, ĩno rĩu njikaraga haha, gũkũ nĩkuo ngoragwo wabici. Rĩu ĩno nĩyo wabici. Ĩno nĩyo wabici yakwa harĩa njikaraga. Na na mũgagĩce nĩkuo macera. Ĩĩ, njikaraga haha. Na ngagĩteretanga na andũ, na hau nĩho ndutagĩra wĩra. Rĩu rĩ, nĩngwenda gũkuonia kĩrĩa awards. Ah, nice. Nĩ tũhetwo ngerenwa iria ngũkwĩraga. Award ĩrĩa twaheirwo mbere nĩ ĩno, yarĩ International Women's Day. Ĩno ya mũtumia ũcio ũnyitĩte kabũyũ. Ĩtagwo International Women's Day 2014, nĩyo yarĩ ya mbere. In Switzerland, nĩyo twaheirwo ĩrĩa. Then tũhetwo ĩngĩ, twĩna ngerenwa inyanya. Inyanya, eight of them. Twĩna ngerenwa inyanya. Na ti niĩ, ndauga twĩ na ngerenwa. By the way ndũnauga wĩna. Ca, tondũ ndirutaga wĩra wika, ndutaga wĩra na andũ. Na gĩtũmi kĩa tũheo ngerenwa icio rĩ, wa mbere rĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ akũrũ. Tondũ no ũthiĩ kũrĩ mũndũ mũkũrũ, akũrie nĩ ndũragĩra gwakwa. Nĩwanyita? Na rĩu kana akũmene, kana andũ ao makũmene. No nĩ twetĩkĩrirwo nĩ andũ akũrũ. Rĩu koguo rĩ, ngerenwa nĩ itũ na andũ akũrũ. Then andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, na andũ arĩa, na andũ arĩa twĩ partners, na donors. O kahoi rĩ, ũrĩa wanatũhe gĩkombe, gĩciko gĩa cukari, ngerenwa nĩ citũ ithuothe, koguo ti yakwa. Na media onayo ngerenwa nĩ cia, ngerenwa ici ciothe rĩ, nginya nĩ cia media. Rĩu nawe rĩ, ũkũgwĩra ngerenwa-inĩ ici. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa wĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. ũyũ. Ĩno haha bendera-inĩ, that's the most recent one. Ĩĩ. Nice. Ngwĩciria tondũ nĩ tuona wabici rĩ, niĩ ndĩrenda tume hau nja, hau tuona rĩtwa rĩu hena mandhari mathaka tũteretangĩre hau. Okay. Ĩni. Nĩ ndetĩkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Thank you. Ngwĩciria no ũndongorie. Rĩu rĩ. Rĩu reke tũkĩ haha nja ĩ. Nĩho hena rĩera rĩega cia rĩa gũkorwo ũgĩka atĩ gũkira mwena ũcio na niĩ njikare haha. Right. Wonderful. Twĩ harĩa mũgumo-inĩ rĩ, ũtwĩrire gũciarĩrwo no gũkũ. Watuka. Watuka. Kũrererwo nĩ gũkũ. Kũrererwo nĩ gũkũ. Exactly, nĩ tũcoke hau. Tũtinamenya into details. Hihi ũciarĩirwo family ĩna andũ aigana na ũgũciarwo wĩ wa kaigana? Okay, tũciarĩtwo tũrĩ andũ mũgwanja. Unfortunately, ũmwe nĩ arahurũkire. Pole. No tũrĩ mũgwanja, niĩ ndĩ wa namba inya. Ndĩ namba 4. Wĩ namba inya. Rĩu koguo rĩ, nĩ black sheep ya family. Ĩĩ, ndĩ namba inya, acio angĩ tũrĩ erĩ gũkũ Nyĩrĩ, atatũ rĩu gũkũ Nyĩrĩ, kana Kieni, acio angĩ marĩ kũndũ gũtiganĩte. Gũthomera, ũgũthomera cukuru ũrĩkũ? Ngũthomera Tatu Girls Primary, na ngathomera Othaya Girls, na ngathiĩ college ya Kianda, Nairobi. Then of course ngacoka ngagĩthama Kenya. Ĩĩ, hau nĩ- Ndutĩte mawĩra tũigana ũna gũkũ Kenya, ndutĩte na bengi, nĩ ndutĩte na discount securities through the Nairobi Stock Exchange. Rĩu nĩ Securities Exchange. Ah, ngacoka rĩu ngĩgĩthama ngĩthiĩ South Africa. South Africa nĩ ndutĩte nĩ bridge, nĩ ndacindĩte kanda ĩyo yatuke CS wa maini. Mr. Joho 001. Ndamucindĩte hanini. Ndamucindĩte hanini. O ũguo bridge rĩ, na nĩguo ndabridgire. Ngĩ bridge. Now I have a master's degree and I am a professional project manager, and I actually, that's what I've been doing in South Africa. Nĩguo ndĩreka South Africa na mabũrũri mangĩ maingĩ. Koguo nĩ ndutĩte wĩra South Africa na kambuni cigana ũna, na ngĩrĩkĩrĩria ndarĩ seconded nĩ multi international company ĩtagwo Ndikuga, nĩyo ya ndumĩte mabengi maigana ũna, na was a regional manager. Na nĩ ndutĩte wĩra Switzerland, nĩ Australia, nĩ ndutĩte wĩra kũndũ gwĩtagwo Netherlands, Sweden, Finland, but ti mawĩra matiganĩte, kambuni itiganĩte. Nĩ gũsekondwo, nĩ kĩrĩa nĩ gũtũmwo nĩ kambuni ka njĩra ĩhĩ gũthiĩ kambuni gũthiĩ bũrũri ũguo ũguo. And it was also a very good thing. So I'm a global toddler. Kuma bridging. Kuma bridging, kĩnjoho type, ũraigua kĩrĩ gĩthũngũ kĩararia kĩnjoho type. Hey, koguo rĩ, nĩ kuma bridging, so that's what I've nĩguo njĩkĩte. Yes, that's and I'm a rugby fanatic. Rĩu koguo rĩ, niĩ njiguaga andũ mũkĩaria ũhoro wa football, mũgĩtegerania na kabira hau ĩ, nyendaga kuona ikĩrũa. Andũ magĩtukũrana. Magĩtukurana, macio nĩmo metagwo maica. Nice, wonderful. Rĩu rĩ, nĩ twoka kũmenya nĩ bridging gũthiĩ nginya South Africa. Nĩ tũcoke haha harĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ona gĩthomo gĩkĩ gĩothe ũcokerere andũ akũrũ namba ĩmwe? Gĩtũmi kĩnene nĩkĩ? Gĩtũmi kĩnene nĩ ngwamba gũkũhe foundation nini hanini, na foundation ĩrĩa ngũkũhe rĩ, foundation nĩ atĩ gũciarwo niĩ twarereirwo kanitha nĩ aciari aitũ, na nĩ twarereirwo gũtungata, no ndiũĩ no nginya haha ya gũtungata andũ akũrũ. Arabu ndathiĩ South Africa rĩ, nĩ ndaingĩrire kanitha na ngĩtuĩka founder wa one of the founders ya foundation ĩtagwo Rivers Foundation in South Africa. Rivers Church nĩyo ndarĩ twarĩ. And gĩtũmi kĩa njũke haha rĩ, maitũ etagwo Purity. Purity. Na maitũ nĩ arwarire na akĩgĩa mũrimũ wĩtagwo cancer ya colon. Agĩa mũrimũ ũcio rĩ, nĩ acokire kũhurũka. Ahurũka rĩ, niĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, akĩhurũka na tũkĩmũhurũkia, ngĩcoka South Africa, twamũhurũkia tondũ kwarĩ June 2010. Nĩkĩ kwarĩ 2010, by the way? 2010 kwarĩ na World Cup. Very good. You're very knowledgeable. Ngĩcoka South Africa tondũ akuire 2010, I mean, rĩu rĩ, ahurũka rĩ, niĩ ndacokire na ndarĩ na host, ndiakĩrĩ na mbeca, BMW Z4. Kũrĩa gũtirĩ Maica kĩndũ no ũtarĩ maya. nakĩo. So tũmaica tũkĩneneha, no mũthenya ũmwe rĩ, ngĩona mũbira ũrĩa menete mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, niĩ personally, kwarĩ June, ndaiguire voice ya njĩra kĩharo kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ, no ũthiĩ ũkone mũbira na ndwahotire gũtungata nyũkwa. Hau niho genesis, kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ wokire. Ngĩmenya Ngai ũranjĩra ngatungate andũ akũrũ. Ngĩanjia gwĩciria ũhoro wa gũtungata andũ akũrũ, ngĩciria nĩ ngũtungata South Africa. Tuĩke kĩandĩte rĩ, May ya 2011 rĩ, ningĩ ndarigirwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩngĩ, ngĩkora na mũirĩtu warigwo nĩ ngari na agĩkua. Ngai akĩnjũria, Wanjikũ, ndanjĩtire Wanjikũ, njĩtaga Joyce. Oh, Ngai agwĩtire Joyce. Anjĩtire Joyce. Akĩnjũria, Joyce, nĩ ũraririkana okorwo nĩwe warigwo nĩ ngari ĩyo rĩ, wakua rĩ, nĩ wĩkĩte ũrĩa ngwĩrĩte ũke wĩke? Ndũhingĩtie. Ndũhingĩtie. Ngĩmenya rĩu rĩ, ndakĩmenya calling yakwa yoka andũ akũrũ-inĩ. Rĩu hau nĩho yokĩire, andũ akũrũ-inĩ, gũtungata andũ akũrũ. Nĩguo already ndambĩrĩrie South Africa hanini hanini hanini. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, ningĩ akĩwanjarĩria rĩngĩ, akĩnjĩra ca, ti South Africa, ndakwĩra Kenya. Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ rĩu gũkwarĩria. Akĩnjĩra ndakwĩra Kenya. Ngĩmũria Kenya nĩkĩ? Ndanjĩrire ũndũ ũngĩ, nĩ gũthumbũra meciria. Ah, twathumbũranire niĩ na Ngai, tũkĩrũa, mũirĩtu ũyũ aringwo nĩ ngari. Rĩu nĩguo rĩu ndokire niĩ ngĩona rĩu nĩ ndarwara. Rĩu tũgĩthumbũrana, rĩu nĩguo akĩnjire Kenya, ngĩmenya ndetĩkĩra. Ĩtiguo ndakĩbangire wĩra, ngĩthiĩ ngĩkiuga nĩngũbuta wĩra. Of course ndingĩkĩbuta position ya ndarĩ, ndingĩatigire immediately, koguo no nginya ingĩaheanire notice na ta ya mĩeri 4 kana 3. Ndaheanire 3, ngĩmĩkĩra projection ya mĩeri ya mĩeri 7. Projection, nĩwona ndĩ project manager. Koguo ndũngĩtigania Ndũngĩtiga o ũguo ndũngĩtiga obici. o ũguo. No nginya wĩhe gĩtĩo nawe, ĩ tondũ ona ndingĩikara kamera-inĩ ĩno, TV-inĩ, ngorwo ndĩraria, ũcoke ũigue watiganire kambuni oro Ĩĩ, hau ũguo. nĩ ma. Ndamatigire na gĩtĩo, nĩguo ndakĩbangire indo ciakwa, ngĩcoka Kenya. Indo iria ndatigire, ndatigire makari, maica macio manene ndagĩtigire, na marugby ndagĩtigire, ngĩtiga kuona marugby. So that's how it is. So yeah, na ngĩcoka Kenya. Ndacoka Kenya rĩ, my niece Shiro, tũgĩciria tũgũthiĩ Korogoco. Twĩ Korogoco, Ngai akĩnjĩra gũkũ tikuo ndagũtũma. Rĩu tiguo ndagĩcokire ngĩthiĩ gĩcagi gũkĩmenya ũrĩa ngũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ. My dad ambĩrĩria kuona wĩra ũrĩa ndĩraruta na rĩu nĩ hau ndetire atumia, na ũmwe wao nĩ Rachel ũrĩa nguonirie tuma nake. Ona rĩ, nĩguo wire hĩ we umeruko na kichwa, rĩu nĩ ũgũrũkire, rĩu nĩ ndũ ũratigire maica macio manene, ũrokaga Kenya na ngari, rĩu ũrathiĩ na magũrũ. Ngĩmona gumboots, ndũkĩngũrĩre mũriũ. Ai, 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 ai. By the way, nĩ ekuona ta ũtarĩ sawa, tondũ gũtiga mamirioni ma mbeca South Africa ũke atĩ gũteithia andũ. Na rĩu ũgũcoka wambĩrĩria atĩa woka? Rĩu nĩ wakinya mũiga. Gĩtũmi kĩnene nĩ wamenya Ngai agũtũmĩte gũteithia andũ akũrũ. Ũkwambĩrĩria hana njĩra ĩhana atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ 2011, nĩ 2011 August nĩguo ndacokire kũ register the NGO Purity Elderly Care Foundation, no na Purity Elderly Care Foundation. Rĩu nĩguo ndaregister na NGO Coordination Board. Nĩ twathire process nene mũno. Nĩ twacokire rĩu tũkĩnyitana na Rachel na tũkĩthiĩ tũkĩvetwo nĩ itũ nĩ Ministry of Interior Coordination, na tũkĩvetwo nĩ andũ aingĩ mũno na makĩona twĩ genuine. Rĩu hau niho rĩu twambĩrĩirie. It was not easy, na ngũkwĩra it was not easy gũtiga wĩra. It was not easy kuma South Africa. It was not easy kuma maica marĩa ndarĩ namo, but it was the best thing. You mean you can say that again? Yes. It It was was the the best. best thing. Ĩĩ. Nĩwoka mũiga, nĩwakinya, nĩwambĩrĩria, which was one of the first cases, tondũ he andũ rĩngĩ ũgũkĩ deal nao rĩa mbere, na rĩngĩ ũkĩambĩrĩria nĩ moritũ marĩkũ wacemanirie nao, andũ aya wacemanirie nao rĩa mbere? Can you remember one of the cases? Okay, tutanaria ũhoro wa mũndũ mũkũrũ ũrĩa twacemania nake wa mbere rĩ, nĩ ridicule, kũnyũrũrio. Ũrokire ũreheire ũthũngũ gũkũ, ũrarehire kĩ gũkũ, ũrokire gwĩka na andũ kũnyũrũria. Kwĩna andũ Na mategũgwĩtĩkĩra. Ningĩ gĩkũyũ nĩ kĩaremaga hanini. Andũ makona atĩ ndamwĩtĩo, arĩa angĩ makauga atĩ ndoka kũhũthĩra, ndoka kũhũthĩra andũ akũrũ gwetha mbia. Oh. Community nĩ yanguĩte ũru mũno. Ona my dad nĩ anjĩrire andũ akũrũ matikũndeithia. But let me give you the first case, then I'll give you the second case. Ĩrĩa njega rĩ, niĩ ĩrĩa njega na njũru, no no njũru. Ngiuga nĩ ngũthondekera andũ akũrũ end of year party, December of 31st of 2011. Rĩu nĩ ngũmathondekera party rĩ, andũ makiuga nĩ ũrimũ. My dad akĩnjĩra ona gũtirĩ mũndũ ũgoka, akĩnjĩra ũgwĩkĩra haha na hurũke ũhoro. Nĩ ndamwendete. He was my dad, my brother, my best friend. Oh, wow. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra ndigwĩkĩra hau, akĩhe nyũmba. Nĩ ndĩ nyũmba aheire nene mũno. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra ngwĩkĩra hau na nĩho ngarugĩra andũ akũrũ. Ngĩta community magĩũka. Akĩnjĩra gũtirĩ andũ magoka. Ngĩmwĩra ndũkamake, nĩ ũkuona. Ngĩtana Na andũ nĩ na mokire. Ndaruga itoĩ kana andũ akũrũ nĩ magoka. Nĩ mokire makĩria 200. Hau niho ndonire kamera rĩa mbere cia TV. Niĩ ndona igĩkĩrwo kũu rungu kamũro ya magũrũ. Media ciothe cia Nyĩrĩ ciarĩ kũu na ikĩoya kĩ, ikĩoya. Ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. Ĩrĩa ĩngĩ ngwenda gũkwĩra, ĩrĩa yarĩ nditũ mũno rĩ, nĩ mũtumia mũkũrũ wetagwo Teresa. Mũtumia ũcio arĩ single na ndarĩ na ciana, na aikara kanyũmba ga tĩri kaigana mbĩa. Mũtumia ũcio arĩ wa Catholic, atwaragĩrwo irio na ndehe irio, ndangĩhota kuoya irio, arĩ na magunyũ gũkũ. Twamũrutire gĩtanda kĩa mĩbira harĩa akomagĩra, ena magunyũ gũkũ, ena maggots na gũkũ gatagatĩ ga gĩtanda rĩ, henjetwo irima nĩ akaigwo kĩraĩ hau rungu nĩguo atua gũthiĩ kahinda rĩ, Agĩthiĩ agũthiĩ ho. Hau. Teresa rĩrĩa ndathire kũrĩ we rĩ, nĩ ndethire airĩtu erĩ, ũmwe wetagwo erĩ metagwo Catherine actually. Nĩ mamũthambirie, nĩ twamũthambirie, no okay, na rĩmwe no ndĩrĩ o ici ona ngĩhoyaga, tondũ ndathire nyũmba kwa baba, nĩ arĩ kĩrĩa lodgings, ngĩthiĩ ngĩoya macuka, ngĩmathambia na tũgĩthiĩ na tũgĩthondeka mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio anjĩrire ndĩmũtwaragĩre marigũ. Ndathiaga ngamũtwarĩra irigũ, marigũ meru, tondũ rĩu ndakĩahotire kwĩhe irio. Unfortunately, nĩ akĩhurũkire thutha wa thikũ 16 kuma ndacemania nake rita rĩa mbere. Ĩyo nĩyo yarĩ kesi ĩrĩa Ngai anjĩrire ndendaga kuona kana nĩ ũguo ũrenda gwĩka. Ngĩmũria ũrarĩ test we rĩu nĩ twaragia nake, twaragia na Ngai. Ũgakora unfortunately, na nĩ nguga on camera, mũtumia, nĩ ngorete mũtumia ũmwe akĩrĩa mai make atoĩ kana nĩ irio ararĩa, na nĩ ũtwarĩte irio mũciĩ ũcio. Nĩ ndwarĩte irio, ngatwara irio mĩciĩ ĩyo, ũgakora mũndũ nĩ ararĩa mai make tondũ nĩ ahingĩrĩirwo nyũmba, ndangiuma. Rĩu ũkabocwo rĩu nginya rĩu ndamenya kũhingũra loko, I mean kuburi. Rĩu koguo rĩ, ti ũndũ ũmwe tũronete ona twĩna nyina Njeri kana Rachel, nĩ ũkũigua kana andũ arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao, nĩ ũgũkora ũngĩ, ndikwenda kũmũgweta marĩtwa, maũndũ marĩa andũ mekaga andũ ao rĩ, neglect, abandonment, nĩ maũndũ moru mũno. Kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩra andũ, ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ noguo ũgekwo rũciũ. Ndaigua ũkiuga hena andũ mathutũkanagia, ũgakora kwĩna mũndũ nĩ family setup, hatirĩ mũndũ ũtarĩ ho, no hena mũndũ mũkũrũ agakorwo athutũkanĩtio. Ndiũĩ kana wanacemania na cases ta ĩyo, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, kũringana nawe, in a family setup, tũbatiĩ gũikara na andũ akũrũ na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere rĩ, mũndũ mũkũrũ tũtue nĩ mũciari. Niĩ ndĩ wa njikũ rĩ, okorwo nĩ ndoragio rĩ, ingĩatungatĩre mami tatarĩ ciana ingĩ, no ndiamũtungatĩre mĩeri 6, tondũ anjĩrire nĩ agũkua thutha wa mĩeri 6. Nĩ akwĩrire? Nĩ anjĩrire. Ingĩature no niĩ wa mami ingĩaumire South Africa mĩeri 6 anjĩra rĩ, njikare nake hau. I rest my case. Ũhoro wa gũtungata mũciari nĩ kũmenya nĩkĩ arabatara. Nĩ arabatara gũtungatwo, nĩ arabatara kwendwo, nĩ arabatara rĩu rĩ, nĩ andũ aya, andũ aingĩ nĩ ũgũkora mũciari nĩ arohwo diaper, nĩ arohwo diaper, nĩ ũkũmũtira mũtigĩre mũgeni amuohe? Aca. Ndũngĩmũtigĩra. Ndũngĩmũtigĩra mũgeni amuohe. Nĩ ũkũmwandĩkĩra mũndũ, no wandĩke mũndũ wĩ mũndũrũme kana ona niĩ ndĩ mũtumia, no twandĩkĩre mũndũ ũcio kĩ, no twandĩkĩre mũndũ ũcio mũndũ, no nĩ makũbatara gũtungatwo na njĩra nene mũno. Nguga andũ arĩa matiganagĩria andũ ao akũrũ rĩ, nĩ kwĩyenda. It's a me, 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 me world. Me, me, me world. Mationaga humanity in, mationaga humanity in people. Ngwĩciria ona tũkĩroraga andũ akũrũ rĩ, nĩ tũrore ũtungata. Ũtungata ti kanitha. Kanitha ũrĩa niĩ mũnene niĩ nyonaga nĩ ũtungata. To nginya thiĩ nyũmba. Yes, nyũmba cia Ngai nĩ njega, but I'm not religious, I'm spiritual. Na nĩ ngwenda kuga gũtungata andũ akũrũ nĩ marekereirio. Ũgakora wa mbere rĩ, yes, nĩ ndĩracokire Ngai ngatho tũkĩheagwo nguo cia andũ akũrũ. Andũ magatũhe nguo tũhe andũ akũrũ. No rĩu rĩ, matirĩhaga irio. Tũkaranga kĩrĩa burana. Burana ndĩngĩkĩrwo riko. Nĩ gwĩkĩrwo riko. Aca. Koguo rĩ, andũ akũrũ tũkamenya nĩ mararĩa wega, nĩ maranyua ndawa. Then ũhoro ũyũ wa thirikari, nĩ ngũcoka ngwĩre ũhoro wa the Inua Jamii, which is a good thing. Andũ akũrũ they just need to be loved ũrĩa we ũngĩenda kwendwo ũrĩ mwanake ũguo ũigana ũhana. Na ũkarorwo. Ta rĩu nĩ ngira ngeciria ũhoro wa mũndũ, ngoya thimũ ngahũrĩra mũndũ ũcio, okorwo ũrĩa ahana o ũguo tu, onokorwo nĩ mũnini. Koguo rĩ, nĩ twĩcirie ũtungata na kũmathikĩrĩria. Rĩu harĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wathinde Marion, nĩ kĩnegeni na nĩ kĩrumani na nĩ arumani. Andũ aya turumanaga, nĩ makwenda kũigua ũguo mũkĩrumana, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akena. Ũkiuma hau rĩ, akakwĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, "Ah, ngomete wega." No na just that attention. Hihi nĩ kĩ gĩtũmi kana nĩ itũmi irĩkũ citũmaga atĩ Niĩ nĩ ndakũra, nĩ ndathutũkanio. Kũringana nawe tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩikarania nao, nĩ itũmi irĩkũ cicũngagĩrĩria atĩ gũkorwo ndakũra nĩ ngũthutũkanio? Nĩ ũrĩa ndĩraikaraga itakũrĩte kana nĩkĩ? Good. Mũtumia ũyũ ndakwĩra ũrĩa twakwĩra ena maggots rĩ na maronda macio rĩ, nayo nĩ stigma atĩ tondũ ndagĩaga ciana ndikĩrĩ rĩu nĩ makorwo nĩ stigmatized na nĩ kwenda nwanyita. Stigma, then disease. Andũ nĩ moragĩra mũrimũ mũno nĩ ũndũ wa mbeca. Poverty nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũma mũndũ atiganĩrio. Then in abuse of substance abuse, gũkorwo mũtumia nĩ anyuaga njohi, tondũ atumia aingĩ nĩ tũkoretwo nao manyuaga njohi. Ũkona nĩ akũrire ciana cikamũrekereria, cikona ah ĩtwa njohi arenda kũnyua, shauri yake. Mũthuri nĩ anyuaga njohi, athiĩ mũng'etho, athiĩ mũng'etho rĩ, aumĩraga arĩ mbaiti, ainũka nĩ akũheo irio icio nĩ itukũ kũmena kana mũtumia mũikanie nja kana rĩu kana gũkuĩrwo ũgatigwo wĩ ika, kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia ũgatigwo wĩ ika. Rĩu watigwo wĩ ika rĩ, no menya rĩu ũkagĩa na loneliness, rĩu ũkanjia rĩu gũtuĩka na rĩu andũ me busy. Then ndakwĩra disease, then inheritance abuse. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũgakora mũthuri nĩ ahurũkire, mũtumia nĩ watigwo na indo, ciana cikanjia kũruma mũtumia kana kũrekereria mũtumia ĩ maitũ we. Maũndũ nĩ maingĩ, but it all ends up to loneliness and depression. Rĩu mũndũ mũkũrũ akagĩa depression. No aya matiganagĩria rĩ, amwe nĩ kũrigwo, poverty, thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno, wagi nĩ ũndũ ũngĩtũmaga mũndũ atiganĩrie mũndũ wao, tondũ rĩu rĩ, mũkũrũ ndarĩ, we ndũrĩ, we ũkora gũthiĩ kũmatha ũcio ũngĩ rĩ, rĩu mũkũrũ rĩ ndwamũtiga, kana nĩ mũthuri kana mũtumia, na community nayo ĩkona atĩrĩrĩ, haiya, angĩkorwo na ciana rĩ na nĩ aramũtiganĩirie rĩ, so what next? So nĩ maũndũ matiganĩte, no ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga mũnene mũnene ũrĩa ngũcokera nĩ loneliness ĩlead to depression. Nice. No tũrathiĩ tũthomete kaũndũ. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, hena mũciari wakũra ũthutũkanĩtie o ithuĩ twagĩthiĩ taũni, agakorwo nĩ aranumaga, nĩ arahũraga na akangĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Bamĩrĩ ta icio ũngĩenda kũmera atĩa, tondũ nao rĩu nĩ marakinya handũ mena gĩtũmi makĩaria gĩa kuga nĩkĩ matiganĩirie aciari? Andũ acio ũngĩmera atĩa? Nĩ kũmaiguĩra tha, nĩ mecirie na mamenye no magakũra kana magĩe na kĩũndũ na mabatare mũciari ũcio o ũcio maramena kana mararekereria. Number two, ndigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ waumire kũ? Mũndũ aumire kũ? Waumire mũciari-inĩ ũcio. Ndũmire ng'ombe-inĩ kana mbarathi-inĩ, waumire mũciari-inĩ ũcio. Think about that parent, wĩcirie ũhoro wa mũciari ũcio na wĩĩkĩre iratũ-inĩ. No korwo wĩna ciana, ũmenye ũrĩa ũgwĩka noguo cigagwĩka. Nĩ cirona ũrĩa ũreka. Nĩ cirona ũrĩa ũreka. Ta rĩu ngĩkorwo nĩ ũrumaga mũtumia waku nyũmba rĩ, ciana itiraigua. Rĩu rũciũ ndũkĩmenye nĩ cikaruma atumia ao biũ. So nĩ ngwenda kwĩra andũ mecirie ũrĩa magũikara ĩno thĩ rĩ, ti gũikara tũratũra, tũikare na humility for humanity na twako andũ akũrũ dignity. Ko tũraria ũhoro wa HHD, humanity, humility, dignity. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ tũtĩe aciari aitũ, nĩ tũtĩe, ndikĩrĩ na aciari, nĩ tũtĩe andũ, nĩ tũtĩane na ithuĩ ene. Ũguo tũikarĩte nawe, ngakũhe indathi okorwo ndũrĩ, Ta rĩu ngahoya 10 kwĩ bamba rĩrĩa tuoka tũkĩrĩaga. Tuka tũkĩrĩaga. So bottom line, nĩ tũtĩane, nĩ twendane, no ũririkane ndwarekire ta mana waumire he mũciari-inĩ ũcio, ta mwende, ta mũtungate, na tiga gweterera agakua nĩguo oe mũgũnda atĩ anjie kwe indo ciake. Tiga gweterera agakua, ona ũgagĩkua no citige. No, nĩ ũroneka no nĩ hega tondũ nĩ waria point nditũ ĩgũbatara ikinyĩre andũ na yakiuma ngoro. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, mĩhang'o-inĩ ya kũrũmbũiya andũ aya akũrũ, nĩ mathĩna marĩkũ we ũgeragĩra marĩa mũndũ ũngĩ akĩrora mũciari kana mũndũ mũkũrũ mũno mũno akoragwo akĩgerera? Mathĩna nĩ kĩrĩro kĩa mũndũ ũcio mũkũrũ. Wa mbere rĩ, nĩ wakora mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ. Ah, na twambe tũcokerie thirikari ngatho ĩrĩa yarehire mbeca cia Inua Jamii, tũmĩcokerie ngatho tondũ nĩ yakĩrehire ĩyo project, ona okorwo mbeca ti nyingĩ rĩ, at least ciho. Nĩ ũkora mũndũ mũkũrũ nĩ atigirwo nĩ ciana cia ciana ciake na ciana. Rĩu koguo mũndũ mũkũrũ rĩ, mũndũ akoiga athiĩ gũtuĩka gwetha wĩra Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, atigirwo ciana ta ithano. Ũgakora kanyũmba kaigana ũguo na mũndũ ena ciana ta ithano na ndarĩ na mbeca, ndarĩ na irio. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũgeragĩra. Rĩu ũkona rĩu rĩ, ũrabindi mũndũ mũkũrũ ĩ kana ũrabindi bũrũri wa mũciĩ ũcio. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aingĩ rĩ, nĩ matigaga ciana magatigĩra akũrũ wĩra, na akũrũ aya matihota gũcenjia diaper, akũrũ amwe matihota gũthiĩ na magũrũ. Ta we mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo nyina Agatha, rĩu gwake kũiyũire ciana, nginya ndĩramũria atĩrĩrĩ, makarĩkia rĩ? Kanja reke moke, na okorwo ndathiĩ rĩ, nĩ magatiga gũciara. Tondũ maraciara tondũ ndĩ haha. Ndiĩ kana wanyita. Nĩ ndanyita. Rĩu nona makatigĩra aciari kana akũrũ burden. Onokorwo nĩ cũcũ kana cũcũ wa cũcũ, makamatigĩra burden, mĩrigo mĩingĩ mũno. Koguo ĩyo, macio nĩ maũndũ mamwe tũrenge. Ona kwaga ithuĩ nĩ twagaga seriously. Nĩ twagaga, niĩ nĩ ngũkwĩra niĩ ti ndĩhoyagĩra. Niĩ hoyagĩra andũ akũrũ. Ũteithio. Rĩu twĩna mboco, twĩna mbembe, twĩna kĩ twenda kũmatwarĩra. No twage fuel ya kũmatwarĩra indo ici. Rĩu mathĩna nĩ maingĩ. Ona ta rĩu andũ arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ, nĩ aingĩ mũno maremagwo nĩ gũkinya handũ tondũ matihota gũkua maindo maingĩ mũno na kĩ na mĩgongo. Rĩrĩa twanagwo na nduthi ngĩmuonaga, twanagwo nake na nduthi. Haiya. Ĩĩ, kwanja hĩndĩ ĩmwe agũire akurumania na nduthi hau na ngĩra mũndũ wa nduthi ndũkamũgũithie, na hĩndĩ ĩyo akuĩte indo cia andũ akũrũ. Akurumania na kũu na irio cia andũ akũrũ. Rĩu nĩ tũkoragwo na challenges ciĩho na ti nini, no mĩaka ĩyo yothe rĩ, kuma 2011 rĩ, tũinainĩtie, ndirĩ ndainaina, ndirĩ ndamaka. Ũteithio nĩ kĩ mũrabatara mũno mũno makĩria, na rĩngĩ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra kana kũmũne ũteithio ũcio, angĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ũteithio ũrĩa tũngĩbatara mũno rĩ, nĩ irio, ngũ, ibiriti. Irio, ngũ, ibiriti. Thabuni, thabuni, thabuni. No harĩ kaũndũ kangĩ tũkoragwo nako, kũrĩ kĩndũ tũtaga adopt a granny model. Adopt a granny model rĩ, no wage gũtũhe indo icio. Wethe handũ hanyu nduka-inĩ kana supermarket, ũnjĩre nũ ũkwenda kũ adopt na nĩ nduka ĩrĩkũ. No ũgatwĩra nduka ĩyo ĩgatũmĩrwo kĩndũ, mbeca, mũndũ mũkũrũ agathiĩ akoya kĩndũ kĩrĩa arenda. Okorwo nĩ irio, thabuni, no mũno nĩ twĩraga nduka thabuni, irio, ũguo, na kĩbiriti of course. Kĩbiriti, kĩbiriti, kĩbiriti. Nĩ ũnjĩrire ndikanatige gĩbiriti. Ĩĩ, andũ ĩyo adopt a granny model, tũbataraga irio mũno, nĩ tũbataraga nginya transport, tondũ tũtingĩhota gũthiĩ kũndũ. Ta rĩu nĩwona twĩna nguo, twĩna mĩrĩ, twĩna indo tũngĩtwarĩra andũ akũrũ, nĩ tũrabatara transport, koguo rĩ tũtingĩhota gũthiĩ oro ũguo. Of course nĩ tũkũbatara gũ support nginya the staff. No mũno rĩ, onao nĩ volunteer, they volunteer. Like Rachel nĩ volunteeraga mũno. Nĩ twahurũkirie mũtumia ũmwe wetagwo nyina Helen, ũcio onake nĩ volunteeraga mũno. Twĩna Asami, twĩna Kanyi, twĩna andũ aingĩ mũno. We need to support them as well. Ĩ tondũ ndũngĩteithia ta Ũteteithĩtie. Ĩ, ndũngĩhota gũteithia wĩ mũhũtu. Koguo nĩ tũrabatara ũteithio mũingĩ mũno. Na mũno ĩyo adopt a granny model rĩ, ona kwanyu Mũrang'a rĩ, no wĩke ũguo, na wage kũnjĩra, by the way. No wage kũnjĩra, na no wĩre arata aku. Ũmere rĩu rĩ, harĩ cũcũ ng'ania, guka ng'ania, nĩ tũthiĩ nduka ĩno rĩ, ũgathiĩ kwĩ mũthuri ũcio wĩtagwo ng'ania nduka-inĩ, ũkamwĩra ndĩkũtũmagĩra ngiri ithano o mweri, ng'ania akagĩraga irio. Kaũndũ kanini. Niĩ ngwenda gũteithia ũguo. Ũteithie hau hangĩ. Ona ũgĩtũteithagia ithuĩ Purity Adult Care Foundation rĩ, ta teithia harĩa ũrĩ. To nginya ũnjĩre. Okorwo wĩ Kilifi na nĩ ũranjigua, okorwo wĩ Machakos na nĩ ũranjigua, thiĩ nduka-inĩ okorwo nĩ cereals ũkamwĩraga thĩĩra mũtumia ũyũ mũtu. Arehe mbembe ũkamũthĩĩra for free, niĩ ndĩrĩhaga. Simple. Niĩ tũtienda ũteithio mũnene. Aca. Ũteithio mũnene first tũteithie hau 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 mũrĩ. Ta rĩu mwanake ũyũ wĩtagwo Mũrĩithi rĩ, kwa Wamboni rĩ, ndathiĩ Amboni ethe nduka ha mbaũ. Ethe mũndũ mũkũrũ hau ha mbaũ. Atũme mũndũ ũcio mũkũrũ ha mbaũ. Ere mbaũ, mbaũ. Ndĩgũtũmagĩra ngiri igĩrĩ mweri. Ũyũ akagĩraga irio. Akagĩra kĩndũ. Kana okorwo ndakũhota gũkĩruga mũtumia ũcio kana mũthuri mũkũrũ rĩ, ndũthiĩ hau kamũkawa kau hau Wamboni hau agĩrage mandathi o kĩroko na cai. Bas. That's nĩ ndiretia ũteithio atĩ kũrĩ ithuĩ. Hau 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 mũgũteithania ũguo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi na ũngĩ. Mũrĩithi by the way umĩte gũkũ. Athiĩ hau nduka-inĩ akarĩha kĩndũ 2,000 cia mweri mũndũ mũkũrũ akoya kanyamũ. Mũndũ ũngĩenda rĩu kũmũkinyĩra, rĩngĩ nĩ arenda gũgwĩkĩrĩra tũmaguta nĩguo ũkinyĩre andũ ũmateithie, angĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tũrĩ thimũ namba ya Purity Elderly Care Foundation 0721 355 485 na nĩ tũrĩ paybill nĩ paybill actually koguo nĩ paybill itũ nĩ 798973 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku ũcoke wĩtũme kĩrĩa ũragĩtũma nĩ cigũkinyĩra Purity na igũthiĩ Purity Elderly Care Foundation itigũka kũrĩ Wanjikũ igũthiĩ Purity na Purity ciaingĩra rĩ cigũthiĩ bengi nĩ tũrĩ directors nĩ tũrĩ signatories koguo rĩ itiroka kũrĩ niĩ koguo no nginya cigĩe cikorwo na approval. So that's the bottom line, yes, but ũngĩtũteithia Purity Elderly Care Foundation teithia harĩ ũrĩ. Ka paybill kau rĩngĩ. Paybill 798973 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mĩhang'o-inĩ yaku yothe na gathabarĩ kau gothe, one of your best moment kana moments na one of your worst moments kana moment ĩrĩa ũtangĩriganĩrwo. Nĩ njĩtĩte andũ akũrũ moke party kamũkũnji tũkameta tũmarugĩre handũ a moke 500 rĩ mokire 3,000 tũkĩina na kamaru aitũinĩra mũno. It was one of the best moments that I remember. Ĩ gũkorwo andũ nĩ matwĩtĩkĩrire gwĩtĩkĩrĩka, that's the best thing that has that keeps happening in my life. Koguo it's not one, it's a continuous thing tondũ twarĩ na event ĩngĩ last year wa magana. By the way, nĩ ngũkwĩra kaũndũ kangĩ. Twarĩ na the event last year wa magana wa magana rĩ twecire twage andũ 800 Aberdare Country Club nĩ nĩo marugire marugire andũ akũrũ. The Aberdare Country Club nĩo marugire. Tũgĩcira na andũ 1,000 rĩ mokire 2,000 na kĩndũ. You see, so there are so many of them. Twanekĩrĩrwo biribiri riko tũtigateithie mũndũ mũkũrũ Rachel ana haya twarĩ twarĩ andũ volunteer twarĩ 15 andũ magĩtwĩkĩra biribiri riko rĩu tũthiĩte gũthambia kwa mũtumia na mũrĩithi nĩoĩ mũtumia ũcio etagwo Waindi. Mũrĩithi mũtumia. Mũrĩithi ndwaririkana mũtumia twekĩrĩirwo biribiri riko tũgĩthiĩ gũteithia mũndũ mũkũrũ ithuĩ no kũhaya na kũrĩra maithori na gwathimũra kũu guothe. That's the worst moment that I actually remember vividly. Na twarĩ aingĩ twarĩ andũ aingĩ mũno na ndikariganĩrwo na rĩu niĩ nyonaga biribiri hakuhĩ na riko. Ũgathiĩ ihenya. Ngathiĩ ihenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkia. Do you have any regrets about it? He regret ũkoragwo nacio we? I'm living a purpose-driven life. Kuma South Africa, traveling global totally. Gũthiĩ South Australia kuona mũbira, gũthiĩ New Zealand kuona All Blacks magĩthaka na South Africa. I have no regrets. I would have had a regret if ndiekire ũrĩa Ngai anjĩtire. Tũkĩrĩkia, nĩkĩ ũngiuga ũachivĩte ũhotete gũkinyanĩria? Kwendeka nĩ andũ akũrũ. Ĩĩ. Tondũ mũndũ no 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 ũrege No age kwendeka. Ĩĩ niĩ achievement yakwa nĩ kwendeka nĩ andũ akũrũ. Ĩĩ ti kĩrĩa ti ngerenwa icio wona. Aca. Kwendeka nĩ andũ akũrũ, kwendeka nĩ andũ, andũ arĩa matũteithagia, acio nĩ andũ a bata mũno, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, acio othe. Wa mbere kwendeka nĩ andũ akũrũ, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, na kwendeka nĩ andũ. Of course Ngai nĩ akĩnyendete nĩ njũĩ, ĩyo no nginya ngwĩre. No no kwendeka nĩ andũ akũrũ, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, ĩyo nĩyo achievement ya ĩrĩa achievete niĩ ndĩ Wanjikũ. Na kwendeka nĩ andũ atĩ nĩ ngũkũhoya kĩbiriti na ũkahe kĩbiriti, nĩ ngũthiĩ kũhoya kĩna handũ ĩndia hoya mandathi ũkĩonaga. Ĩĩ na twarĩa by the way. Ĩĩ ĩndia heo okorwo ndiendekete taũni gũkũ rĩ nĩ nyendekete thigari rĩ ona gũkũ rĩ cingĩnyita rĩ cindekagia ira itinyitaga no nĩ njĩkaga nĩ njĩkaga maandamano. Niĩ ndĩ Gen Z, okay, ndĩ Gen Z no nĩ njĩkaga maandamano ona kwĩ ndĩrahotire na tear gas Nyĩrĩ. Tũthiĩte maandamano nĩ ũndũ wa diaper cia andũ akũrũ tondũ rĩu diaper rĩ ciongererwo tax rĩ arabu rĩu koguo rĩ na matingĩnjĩka ũndũ no tear gas na andũ acio angĩ koguo rĩ kwendeka kwendeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ĩyo nĩyo achievement ĩrĩa ĩho tondũ njikaranagia na andũ. Ti ũrĩa tũragio interview-inĩ, what do you do in the next 5 years? Nasha, bottom line, kwendeka. Ona ngwendaga kũria ũhoro wa vision kana muoroto ũrĩa mwĩnaguo ĩ, ndaigua wanjokeria kĩũria kĩu, wauga ona ti gũbanga ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ta kwendeka mbere ndaya. Kwendeka nĩguo gũgũtwara kũndũ. Right, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ rĩ, he maũndũ maingĩ mũno watwĩra ma bata. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ watwĩra atĩ ona ithuĩ no tũgakorwo na niĩ ndĩ ta Gaturu wa Njeri, mĩaka no ĩrainĩkĩrĩra, ti harĩa ndĩ toho ngũtũra ndũire, na nĩkĩo ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa andũ akũrũ, nĩkĩo tũroete kanya twauma Nairobi ndora twahũrwo nĩ heho, ĩndĩ igũrũ wa mothe muoroto witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, nĩ tũĩ nĩ watwĩra wanaturia maru kaingĩ, ũkarĩra hatarĩ mũndũ ũrakuona, wanaheo ngoga nyingĩ, wanathiĩ bũrũri wa Switzerland, wanathiĩ South Africa, no ĩndĩ igũrũ wa mothe, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, kuma gũkũ gwa tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Gaturu wa Njeri na ceceni ya Ithaga TV, nĩ tũĩ wanerwo maũndũ manene na ũkaheo maũndũ manene, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, nĩ twakũhe ngerenwa na twagũtua ithaga rĩa rũrĩrĩ kumana na mawĩko maku marĩa ũkoretwo ũkĩhutia andũ akũrũ. Menya nĩ kĩrathimo ũragaya. Ona Mũgĩkũyũ nĩ augire mũteithio wa mũthĩni kana mũndũ ũtarehota nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Nĩ ndaigua ũkiuga you are very spiritual. Ndũgũ yaku na Ngai, ona harĩa werekeire twauma thĩ ĩno, nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wonete matunda mau. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kĩndũ kĩgemu, andũ megũtũra meriragĩria na makinyũkagia makinya mau. Wanjikũ wa andũ akũrũ, Ciko Kahoi, nĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya. Ĩĩ. Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, ithuĩ twĩta ceceni ya Ithaga TV nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria kuma he mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, atĩ no wambĩrĩrie na hau ũrĩ na kĩrathimo kiumaga he mũciari kana mũndũ ũcio mũkũrũ. No wĩke ũrĩa ũngĩhota na njĩra nini, ona kũrĩha kĩndũ nduka-inĩ agoka akoya. Na igũrũ wa mothe, arĩa me Nairobi, mũririkanage mũciari onawe no ũgakũra, na marĩa wĩkaga twerwo ona mwana waku nĩ arona. Niĩ ndĩ ta Gaturu wa Njeri, nĩ ndĩrĩthiaga kũng'etia mũciari, ngatigĩrĩra nĩ ndagaya kĩrathimo. Tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ, ikereka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ mwena wa Mũiga, tũkũrĩkinyia hau. No ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa andũ akũrũ nĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ. Cabinet itũ ndĩrĩ ĩrathira, nĩ andũ a mwanya, andũ mekĩte maũndũ ma kwĩrahĩrwo. Gaturu wa Njeri kuma Mũiga kwa Mũrĩithi, nĩ twahinga gaturumo, tũcemanie ikereka rĩngĩ.